muno tuthiete wega na githomo giki ni kiega na ni githiite giteithitie andu aingi ni igetha tukieherie bara ici na maundu makonainie na ati mwithieri ndaugire ni augire ni atigire ni ekire riu maundu ma muthemba ucio. Karibu sana geithia muthikiriria nigetha tuhote guthie na mbere. Asante sana, ningenete muno muthenya wa muthi ni gukorwo haha na ni ngatho muno kuri Ngai na kona muthenya mweru njugaga ti undu wa kawaida wega gucokagiria Ngai ngatho na muthenya ungi mweru na ni atonithanitie muthenya wa muthi. Wagwetwo ndeto cia wiru ndaririkana mutumia ukuhurire thimu muthi. Yes. Ndaririkana njirire etagwo cucu wao no ari uthaya. Ajira we ari na miaka 70 na kibindi giki ni njukinya thaa ici no arathikiriria augire gitimuhitukaga niguo nauga we ndari na indo cia kuheana no athikiriria kenari na akagia na ugi ucio ri niguo agakara agakoma ari mundu mukeni ndari na kindu angitiga no ugi ucio uigua go nekenera ri niguo na kauga ni mucanjamuraga muno. Asante. Na mwendete muno. Thank you. So cucu ari mwena wa thaya yaririkana ritwa no ni njui ni aramenya no great na ngigeithia andu thaya kundu guothe na kuri mundu ngikunjite ni athikiririe ta Gwambui wa Tuci nake Ajiro nake ari mitambo-ini na ngigeithia athikiririe othe akameme ni njui ni mathomete muno na ni njui ni moyaga noti nigetha na tungikarikia kirathi mundu ni athiaga ageka revision. Very true. Na nigetha haria mundu angiriganirwo agakiririkania na koguo ni tuthiete wega fiu na ni twarangitie ndeto cia will na andu mari interested muno na ndeto cia will. Yes. Ona ndeciragia andu matiroraga maundu ma will muno maroraga ndeto cia mwena uyu tutari turakinyirira wa haria andu makua matari na will. Yes. No gwiciria information ino turaheana ni create awareness. Yes. Na andu makamenya ni kuri na other options iri kuja na andu maiguaga will no matie will ekaga maundu mariku. True. Na riu ugi uyu marathie manyitite kana magite ni mateithĩtie muno na ni urathie makuũkĩirie meciria kuri ikinya ringi ingioya. True. Na koguo last week ni twarikirie kwaria ndeto cia written will. Ni twaririe horo wa formalities na tukieria kinya ndeto cia will iria cithondekeirwo njira na kuma mabũrũri ma nanja na kinyagia will iria andu indo no amaristi haria no ni gwakinya handu for one reason or another ni will no dragukenia niguo kana hari mundu akurakaria thiini wa will ino na mundu ucio ri uguthie na mbere na guikara nake will-ini kana guthiaga atia. Yes. Na koguo macio nimo maundu maria ndirende turore muthenya wa muthi na nitugite ni maundu matatu hari revocation. Yes. Hari alteration na hari na revival. Yes. Ya mbere ni revocation. Revocation ni will eheragia atia kana ungimenina hinya atia niguo kana ungimiuraga na njira iriku. Undu wa keri ni no ucenjie will ino kana no wike some changes na then wa miuraga kana make some changes ri will ino no umeriukie can you revive it? Yes. No ngime revive na njira iriku na gwende twambĩrĩrie na revocation. What is revocation? Yes, to revoke. To revoke. Yes. Na last week ni twagwetire tukiuga will o yothe yandikitwo no irivokwo anytime so long as mwene ari muoyo kana mumiandiki ari muoyo. Koguo will ciothe ni revocable. Koguo gutire will permanent no umicenjie no umigarure no umieherie ona no uge ndukwenda will. Yes. So long as we muoyo tukiga freedom iria mundu enayo ya guthondeka will ena freedom ya kweheria will iyo. Yes. Koguo maundu macio matwaranaga uguo mari hamwe. Freedom to make a will and freedom to revoke a will. Yes. Ciothe ni rights ikoragwo na testator kana mwandiki wa will. Na thiini wa revocation no ikike voluntarily kana na njira ya kwiyendera na no ikike involuntarily kana njira itari ya kwiyendera. Ukoraga maundu ni mahanekire na koguo matuma will iria urandikite ikorwo ndiri valid ni ya revoke.
na no nyende twambe turore nĩ njĩra ĩrĩkũ voluntary yes ĩrivokaga wills kana ũngĩrivoke will na njĩra ya kwĩyendera atĩa. Now njĩra ya kwĩyendera harĩ maũndũ matatũ. No ũrivoke will na kĩndũ tugaga direct kana express revocation. Express revocation nĩ kuga nĩ direct, nĩ wonania na maũndũ na ciĩko kana kila mũndũ nĩ arona atĩ nĩma nĩ ũrarivoke will ĩyo. Koguo nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo express revocation. Yes. Ĩyo nĩ voluntary. Nĩ wotuaga matua. Na njĩra ĩngĩ nĩ ĩngĩ tugaga implied revocation. Ĩyo nĩ njĩra ti ũndũ straight, no warora maũndũ mothe rĩ kana ũrĩa tugaga all factors considered. Ũkona will ĩno nĩ yarivokwo. Na ũndũ wa gatatũ thĩinĩ wa voluntary nĩ kĩndũ tugaga revocation by destruction. Kana nĩ kũnina will na njĩra ya kũmĩananga, kũmĩthũkangia, kũmĩcinanga kana njĩra o yothe ĩngĩtwo destruction. So thĩinĩ wa voluntary revocation nĩ ĩkĩkaga na njĩra icio ithatũ: express, implied, kana revocation by destruction. Now in voluntary no mũhaka mũndũ akorwo na mental capacity ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa athondekaga will. Yes. Torĩa tũgĩte ũgĩthondeka will no mũhaka meciria maku makorwo marĩ makinyanĩru na marĩ matheru to an extent atĩ nĩ ũra understand maũndũ, nĩ ũramenya the circumstances, nĩ ũrahota ku understand ũndũ ũrĩa ũreka. Koguo capacity ĩrĩa warĩ nayo ũkĩandĩka will, capacity ĩyo mentally nĩ ũrabatarĩkana gũkorwo nayo ũgĩthũkangia will ĩno. Koguo nĩ harĩ na aspect ya mental capacity atĩ before wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo voluntary revocation nĩ ũrĩ na ũhoti ũcio wa kũmenya atĩ nĩ kũrivoke ũrarivoke. Nĩ ũrĩ na understanding yet wa revoke effect nĩ irĩkũ. So rĩu ĩyo capacity ĩrĩa warĩ nayo kĩambĩrĩria-inĩ no yo ũrabatarĩkana gũkorwo nayo ũkĩmĩnina kana ũkĩmĩbuta kana ũkĩmĩeheria. Now express revocation. Express revocation nĩ kĩ? Thĩinĩ wa section 18 ya watho ũrĩa twaugire Law of Succession Act ĩrĩa ya 1981 yugĩte will o yothe no ĩrivokwo na njĩra ya a direct way kana njĩra ĩtarĩ ya kũhũra ithioro. Nĩguo no ũke wanĩrĩre kũrĩ thĩ yothe uge nĩ waheria will ĩyo. Na njĩra ĩyo yonekaga na njĩra ya gũthondeka will ĩngĩ. Tarĩu ũngĩkorwo na will tũmĩte will A na will A ndĩna gũkenia ũke gũthondeka will B rĩu ĩrĩa wĩrenda wĩkĩre maũndũ marĩa maragũkenia. Yes. The first thing will be ĩkaga nĩ kĩambĩrĩria harĩa yugaga niĩ wa gĩcũkĩ wa nyingĩ nĩ nda revoke will iria ciothe njĩkĩte kana will iria kana codicil iria ciothe ndĩrekĩte hau kabere. Na koguo will ĩno ndĩrandĩka nĩyo will ĩrĩa yakwa na ya mũico. So in that case ũkandĩka paragraph harĩa ya kũ revoke all the other wills iria wanandĩka. So in that way wa revoke will icio expressly. Gũtirĩ njĩra ya kũhithĩrĩra. Yes. Na gũtirĩ njĩra ya gwĩciria nĩkĩ mũndũ ũcio arauga. Ula indicate ati I revoke all former wills. Yes. Will cia na hau kabere ciothe nĩ ndacieheria na nĩ ndacikanja na nĩ ndacinina. Na no revoke will yothe kana no revoke part ya will. Tore tugĩte codicil. Yes. No revoke part ĩmwe ya will. Na no thondeke will ĩngĩ flesh ya kũ revoke the entire will. Yes. Koguo ũkĩandĩka harĩa nĩ ũgũkorwo ũrĩ a bit straightforward. Ũrarivoke part ya will icio ciana hau kabere kana ũrarivoke will ciothe. Koguo nĩ ũkwandĩka hau na ciugo nyitu na ciugo ira understandika. So in that case then tũkuga
mundu ucio expressly ni arivoke wiru iria arandikite kana wiru iria arandikite kana codicils iria arandikite koguo hau hatirabatara ati guthie gweta mundu akuinterpret re already mwene ni augite ati tiga wiru ino ya muthenya wa mweri 19 wiru icio ingi ciothe null and void. Yes, that is express revocation. Yes, niyo ni voluntary. Ni heanaga itumi tomu hako heana itumi. Okay, urabatara kuga ni ndandikira will ya October last year ngiandika codicil ya January this year na riu ni ndirandika will ya mweri 19 wa gatatu. Yes, na will ni ya mweri 19 wa gatatu yani na hinya will iria ciothe ndirandikite ya October na codicil ya January. Koguo na mundu angigathia acemanie na will ya October na will ino ingi ya codicil ya January icio itigakorwo na hinya na itigakorwo ciri na uhoti wa gukorwo igitwo will. Yes, ni tondu ni ciarivokwo express. That is number 1 involuntary revocation. Yes, express way. Another one ni implied revocation. Implied revocation ndonauga na njira iria twagweta ndonauga wiru icio ingi ciothe ni cianinwo niguo ona ndwandikite ndonauga codicil icio itire na hinya no kuringana na uira uria ungirehwo warorwo wothe ukonania na mundu uyu mbere yakwite ni akanjite wiru icio ingi ciothe na koguo ni mawira mariku mangirorwo makonania na njira ti njira ya straight kana ti njira express ni applied implied yeah ati kuringana na uira uria thirurukeirie maundu maya mothe mundu uyu wiru ino ndendaga ethi na mbere na kuruta wira. Yes, na njira ingi ni for example ni mwathie handu ithanduku-ini ni mwakora wiru A na wiru B ciothe iriho no wiru B maundu maria yaritie ni macenjetio ni wiru A. Yes, no gutire handu wiru B irauga ati ni wakanja wiru A. So in that case ona gwakinya ni igoti-ini igoti rikurora wiru ino ya October ri na wiru ino ya March ni iratwarana ni wiru imwe angikorwo ti wiru imwe then gugutwika wiru ino ya March then in a way yageragia kunina hinya wiru iria ya October. So indirectly mundu uria ageragia kurivoke wiru ya October na wiru ino ya March no muhaka kurutwo uira nigetha kuonanie iyo niyo yari intention. Yes, na nikio nyambirire na kuga intention kana capacity iria wari nayo hindi iria wandikaga will. Formality iria wekire ukiandika will ririkana witnesses riu haha witnesses riu niho maplayaga apart. Yes, magoka makauga mundu ni atwirire wiru ino niyo igakorwo yake ya muico na koguo wiru iria ya October ndingikorwo na hinya no ndanauga uguo wiru ino njeru no kuringana na wira uria warutwo ukonania kana mwerekera wayo ni kunina hinya wiru iria ingi ya mbere. Yes, and that is a second way ya voluntary revocation. Yes, njira itari ya straight kana njira itari direct no wira ni uronania wiru ya mbere ni thiru hinya. Very good. Yes, ni tuko tugicokereria tuigua hena direct na hiyo wengi riu ya implied and express na express. Yes, ni tuguka riu wengi hena ya gatatu Thank you. Tuko tugicokereria kaida gatari kuraya. Asante sana na thank you haria hothe ungikorwo uri we wendete tabarire no ya wakiri wa gicuke wa nyingi na tuthomithitie na tugathoma na tukaigua na tugakena na tukohiga na tukanorwo meciria nigetha arucio rwitu rutikahane muthenya wa umuthi aria turari nduma-ini ona horo-ini ucio wa gukirigwo no ninge na tugikaga uguo no ndirakuririkania ati we nae no ugicomoke wi mundu wi thendi-ini mundu wi mbia-ini wikire thendi ciaku muhuko wona wathie haria ha star 462 hash ni star 462 hash hau ni ugikora ati hena kindu turagita box ithathatu box icio ithathatu nicio ugukorwo ugitumira imwe yacio na wihotania gatagati ga ciringi 30 guthii gukinya ciringi gatagati ga ciringi 100 guthii
ugathie ugo nginya ciringi 300. no kiririkane hare hago wakinya hare hago ikira amount au ikira gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maingi uria ungihota. Kameme kayoka moige woko na mucie Yesi inamerera twagothathaiya njire inamerera twagothaithaiya oro yakwa Jehova. Njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ njendete tabarĩra ya kũhũmũka kwa Jamani Saimo hĩndĩ ĩrĩa arahe mũndũ gwĩtwo kata ng'ano cia Biblia ng'ano ciragwatinda reke ngwĩre ĩyo tabarĩra ndũngĩeherera nĩ mambo yote. Kameme kayoka moige Mwagotosha. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1399 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199. Utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa sporti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza *858# ya self service ama tupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Asante sana na tugicokereria turacokererio haha na wakiri na nitwaria uhoro wa the expressway coka twaria yes hano highway ni direct Yes. na twagicoka twagithoma uhoro wa implied revocation. yes ni hari ya gatatu Ni hari ya gatatu na ririkana ici cire rungu rwa voluntary revocation. yes voluntary ni kuga ati ni wendi wa mundu ucio atari guthingatwo Yes. Niwe weyendera gwika maundu macio. Niwe waikara thi atua matua. Yes. Makweheria wiru iria enacio. So hari expressway. Na toguo kigo kirauga ni express. Gutire kuhura kona. Ni straight. Na implied ni woira uria uthirurukeirie ciiko cia mundu ucio kana maundu maria ekaga makonania mundu ucio ni akanjire wiru iria ya mbere kana codicil iria ciari hau kabere. Now undu wa gatatu ni iria tukugite revocation by destruction. Ino ni gukanja kana kweheria will na gukorwo ati wiru iria yariho ni athukirio kana ni destruction ingitariria na njira guthukangio. So section 18 ya watho wa succession yugite nigetha wiru gutwike ni aninwo hinya kana ni eherio na njira ya guthukangio. Watho ugite no ithukangio na njira ya gucinwo. No athi warakario rejero mundu ucio agithanda rofu kwari na wira ngiamio iria meikitie mwaki-ini. So kumeikia mwaki-ini ni kumicina na yacinwo wiru yo ni yathira. Koguo in that case wiru yo gukorwo iri revoked by destruction. Na destruction yo yoka kana mianangiko yo yoka na njira ya gucinwo. Then no gukorwo na njira ingi ya gutinangio. Ati no arakara muno ni mundu woka watinangia wiru gutucunje na wathie waikia dustbin-ini. Na nitukurora short retone njira ici ciothe ciekagwo na njira iriku tondu watho ni ugite gucina ni wacina no ni mucinire uriku, gutinangia ni watinangia no ni mutinangirio uriku. Then ni hari kindu gingi gitagwo ndunacina ndunatinangia no ni wathukangia. Mithukangerie no itari defined ri ni mithukangerie riku. Ungitwira wiru yo matari no athukia wiru yo. Ungimeitiriria mai ri no athukia wiru yo. Ni tukurora short ri tuone mithukangerie no ri ni mithukangerie ya muthemba uriku. Niguo
tondu rimwe ni ukoraga mundu ari na will na ni tondu wa urugari uria wa marakara ugakora ni eka kiundu ageciria intention yake ni kweheria will ino ndikana korona hinya yes no muthukiri uria mithukiria ugakora ti muthukiria recognized ni watho thino ameciria make areciria will ni arikia kuruta hinya kana ni athira hinya no arikia kuhuruka agakora will ile ningi ni yahuthirwo na igathie karuta wira neguo now intention negugite no muhake korwo ho nigetha uhote kurivoke muorotere kana wedi wa mundu uyu ri kana woni wake agika maundu maya ri kana mwerekera wake ri thini wa maundu maya areka ri ni uriku intention yake ya guthie gutinangia document ino ri ni iriku now distraction no iko ni mwandiki will kana no aheane instruction iko ni mundu ungi so mwandiki to muhaka akorwo ni wora thukangia will ino no aheane instruction mundu ungi amithukangie ni tukuona shortly how it's done na koguo thini wa distraction kana revocation by distraction hari maundu meri igoti riroraga undu wa mbere ni actual distraction no muhaka hakorwo document yo etagwo will ni mawamirora uguo ni urona ni thukangie no muhaka hakorwo na that action giko kiu gia guthukangia kindu number 2 no muhaka hakorwo meciria meririria muoroto kana mwerekera wa ciiko ici ni kunina will iria hinya to guthukia tu to giko kiria gia guthukia neguo no gika giko kiria gia guthukia giko kiu kierekereirio kunina will hinya neo intention to revoke now what is actual destruction neguo then watho ugete destruction no ikorwo by burning no ikorwo by tearing kana no ikorwo kindu gitagwo otherwise destroying na ni eno twauga ni mithukangerie igi no mithukangerie no muhake korwo ehanaine na mithukangerie no yagwetwo ni watho neguo koguo ukieri ndeto cia guthukia ni uigucina wacina kindu gititigaraga ni horo ama watinangia kindu neguo maita maingi ni githukaga fiu neguo koguo mithukire no ingi ya gatatu watho urauga ukirora no muhake korwo ihanaine na gucina na gutinangia koguo nigetha gutuike njira fulani ni yathukia will njira yo kumirora uritu wayo ni uhanaine na wa gucina uritu wayo ni uhanaine na wa gutinangia neguo na mitinangirie ni tofauti ni kuri andu macirendaga document igekirwo macini-ini igatinangitwo pieces tunini muno neguo ni kuri andu angi manyitaga document magitarura maita mana makamite kuri angi marengaga ritwa kungi makarikia naguo so distraction ihana atia watho kana magoti ni interpreted distraction ta kumaanisha maundu ta maya ngugweta haha number 1 no ukorwo ndona cina will na ndona mitinangia no wathie woya felt pen wathigitha will wamithigitha will wamigemia yana tari ku painto ya painto na koguo wathie ugikanjaga kana ukoya kalamu gathie ugikanjaga raini ugathogotha githemba kingi twathogothaga twi cukuru neguo ati uko ndurenda mundu amenye niki ukwandikite ugathogotha na njira ndungimenya na he kindu gikwandikitwo muthogothere ucio ni gukuringana ni muthogothere wa muthemba uriku tondu ungioya kalamu thio thogothe oguo mathogothani oguo no ciugo bado no irathomeka ucoke woe document yo will uthio make dustbin ni tondu reciria muthogothere wa thogotha ni muiganu mundu acoke athi dustbin ni akore will ithogothetwo amioe athia make save eciria ringi toko ni kuhitio hitirie neguo ungikahuruka tathondekete will ingi will etwarwo igoti-ini muthogothere ucio ndugakorwo uri distraction neguo ririkana hena intention ya ku destroy
no the actual destruction ndiriho ni tondu muthogothere uyu ndunakinyaniria ikiro cia kunina wiru iria hinya neguo koguo ugithogotha no mwako kore ni muthogothere uriku for example ni hari bairo ici cietagwo felt pen ici irutaga rangi ta wa ku paint ugia felt pen yo uthie upaint wiru yo yothe kuma okiambiriria sentence by sentence such that mundu athio ya document yo gutire kindu ungihota guthoma then in that case muthondekere kana mupaintire ucio ni ukuoyo tari actual destruction tondu gutire kindu kingithomeka now ni kuri andu angi mathiaga magathogotha ti guthogotha na bairo no gakora mundu hari scratch cards ici cia thimu nigetha wikire kadi iyo ni hari undu twathogothaga na coin ugakora mundu ni oya kindu kiumo athigitha maratathi maria kumwe gugatarukanga kungi gugatigwo no kuringana na muthogothere uria uguthogotha niguo ukuga kana ni wathukangia wiru ino kana ndunathukangia wahota gukorwo wataruraga sentence kamwe no sentence ici ingi no irathomeka in that case ndugukorwo uthukitie wiru iyo intention yeho ya guthukia but actual destruction is missing true now ni kuri andu angi nao ugakora mundu ni arakara akoya wiru iria agathie akarenga haria aira masainite ndanarenga wiru yothe no haria aira eri masainite agathie akarenga segenisha icio ciao agacoka karenga segenisha yake agacieheria no document ino ingi igatigwo iri intact in that case then wiru yo igukorwo iri destroyed ni tondu agitumi giki ndirikane tugire nigetha wiru ikorwo valid no muhaka mwene amisaine na aira masaine neguo koguo weheria signature yaku na njira ya kurenga onako kurengera na kahena rikane magathika na njira yothe the moment signature yehera na signature cia ira mehera ona wiru ina gigikorwo iri intact wiru yo ego consider as utterly destroyed ne thukangie biu neguo leke tuke njira yako gutinangia na njira ya gutarura neguo ni hari gutarura guku twauga andu mekagira shredder igekiro hari gatinangio to pieces tunini muno kana gakora mundu ungi nake ni go staple amekerire hari athia staple ya to staple to ria twa sako tunini biu ati na tunya mutundu unginyitithania in that case wiru ni gukorwo iri destroy no ungithi unyita wiru ometinangie maita mana ucoke omete mundu ungiacoke athio eturatathi tu uguo oke atubange metha iguru akinyitithanagia na nguru neguo tucoke originally wiru ndi gukorwo iri destroy dirikana intention yeho no actual destruction ni yaga so hindi ria ura destroy kindu no muhaka urore muthukirio uyu urathukia ri ni muthukirio mwe wa maya watho urauga na muthukirio wathukia ri document ino no icoke oyo ni mundu ungi amirehe na interpret ta a valid way koguo ugithukangia no muhaka make sure wathukia na njira ati wiru ino ndingicokeka muoyo ringi very good asante sana anyita modiki wa wiru ugithukia ri tondu uti kindu kingi wina kio ngitigira andu ota guthukangia na wathukangia macoke moe macokani na nä wiko atä å recirä atä nä wamethuka safi basi asante sana nä mä tambo-inä ya kamemeka uka må ngä ningä mansaimo nina ningä two kata tå kä hå må ka tå na mbere gå kå ririkania atä thä inä wa star 462 hash hau nä gå kora hena box ithathatå box icio ithathatå tå rabatara å cagå re mwe yacio maå ndå maku magå ikarä re wega nä getha å hote gwä ting'å å hote gå bangabanga maå ndå ona å bange wä ra gatagatä ka maå ndå marä a mangä mothe na wagä kinya harä a amount å gä kä ra gatagatä ka ciringi 50 na ciringi 1000 koguo maita maingä å rä a wahota gå twethera må ndå kahinda gatarä kå raya oh yes Kameme Classifieds.
Ambĩrĩria mũthenya waku na gĩkeno kuma gwa Kingsmill. Kingsmill mathondekaga mũgate fresh o mũthenya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũhe we na family yaku breakfast njega. Kingsmill mahũthagĩra ingredients iria njega mũno gũtigĩrĩra atĩ mũgate nĩ mũhũthũ, wĩna flavor njega na wĩna ũguni harĩ mwĩrĩ waku. Na to mũgate wiki Kingsmill mathondekaga, nĩ marĩ indo ingĩ ta burger buns, yellow scones na eggless muffins. Kingsmill yonekaga nduka kana supermarket o yothe hakuhĩ nawe. Kingsmill, baked fresh, premium quality, freshness in every bite. Kameme Classified. Urumwe wetu nio binya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu, Embu, Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge we ithaga coba ngorario ngikinyite nguhe cia Jaramba. We Jaramba ne kieka ino amenya kurwa muonia gucagura box ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nywa ya showroom na Jaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia 3 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigiriki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru adongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo wa thimu yaku hihinya *860*380#. Asante na ngikuririkania ati we wi hau na ni urakenda kujoin na kuingira thiini wa Gema Cultural Association uririkania undu ucio riu no muhuthie muno makiria uravatara guthi thimu-ini yaku kuinya *483*7777# na no ciringi 100 tu. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 51 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. ciana getha tucote gucokereria hau he wakirire no ngatwethera mundu umwe hau etha tuke tu wind up maundu maitu makorwo me chonje makorwo me sawa sawa yes kana big mwara wana haha wa kwa uri wa
kwa gatonya na ho Big M gospel hello we mwega muno niĩ njĩtagwo kata ndĩrakũhũra thimũ kuma gwa Kameme tũhana mansa imo tũkĩhũmũkai we wĩtagwo atĩ na wĩkũ Banita ya ikaraga Banita gĩcagi Banita gĩcagi we wĩtagwo atĩa wĩtagwo Warũthi nĩ ũkũingĩrĩte harĩa ha star 462 hash nĩwona mbeca ingĩra thimũ-inĩ yaku tarora narua tũkĩaragia ithe ndũkota kũrora tũkĩaragia tigĩra akĩrora rĩu ndagĩthiĩ nĩ athiĩ ndanakũiga tu nĩ gũthiĩ athiĩ nake ndĩmũgerie rĩa mũico ngetha agĩkorwo nĩ akĩrora andũ nĩ mahenirio mũno bũrũri ũyũ rĩu ndaenda story icio ciaku ũcia nĩ mũkaranĩria keka atĩrĩrĩ tũkwaranĩria a confirm nĩ njũĩ andũ nĩ mahenirio mũno yes no already mbeca ciake nĩ irĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yake ciringi 5,000 Kenya shillings 5,000 icio nĩ ikũmũtindĩka aiga nĩ wa Banita asante sana haya Asante na wakiri reka tucokererie hau tuma twana tare kwa wind up tondu na maundu ni uramakindira wega na umakindite gandu na wandu no magwiteithika yes tuma hau ha ati ukidestroy wheel no nginya hagie na kuonekana ati ti theru wheel ni a destroy na ni athukangio kuringana ta uria wathugite there is actual destruction yes then intention igikorwo ho ati muoroto waku ugika maundu maya ni ku destroy wheel iria na nitukugite ati wheel no i destroy kana no ithukio kana no yeherio ni mumiandiki kana no yeherio kana destruction ino no ikwo ni mundu ungi uhetwo rutha ni mumiandiki na ndeke ngoya an example tariu mwandiki wheel angikorwo ari gitanda-ini ari murwaru muno na ndarahota gwika undu kana ndangihota kwikira undu na ni arenda guthukia wheel ino kana ku revoke wheel then ete mundu wake wa wira amunengere wheel ino yake amwire wheel ino ri machine then muruti wa wira oe wheel iyo umeru mweno mwandiki ari akomete athie kitchen athia machine re kitchen then watho ugete iyo ndingio yo ta destruction ni tondu watho ugete angikorwo wheel dra twika destroyed ni mumiandiki ahe mundu ngirutha ame destroy uyu waheo rutha no muhaka eke that destruction in the presence ya mumiandiki na under his direction koguo ni kuga no muhaka ithukangirio akionaga na ithukangio kuringana na mwerekera wake we ni we urauga mithukio no urauga machine iyo no ungimioya uthio gathukirie na hau wa wheel iyo ndingikorwo iri destroy now another scenario mundu ni arakara ni mwahitania na thiini wa marakara make o gutha wheel iria yaku na thie ametinangia na amite
watho ugete iyo ti destruction ni tondu destruction igikwo ni mundu ungi no muhaka ikorwo with the authority ya mumiandiki. Very good. Koguo mutimia aku angirakara ni wiru ni undu wa mwika oe wiru iria mitarurange na mang'uri wiru yo ndingikorwo iri destroyed kuringana na kiwatho na koguo to pieces story atungioywo kana andu angi witnesses magio kama heane wira maugi ore indo ciagaitwo wiru no iko implement. Koguo muthukangia agithukangia no muhaka akorwo ahetwo rutha na akorwo agithukangeria mbere ya mumiandiki. Very good. Now undu wa mwisho nĩnjũĩ mathaa nĩ mathiru nĩ mumiandiki angiheana instruction na instruction ici cisainwo nĩ witnesses yeri. For example uge nĩndandĩka marũa maya matwarirwo wakiri ati wiru iria andikite ame destroy now marũa macio kana instruction icio cisainwo nĩ witnesses yeri then akue before wakiri a destroy te wiru iria negukorwo igi consider as actually destroyed. Ni tondu instruction ici cia heanwo ciroyo like actual destruction. Yes. Ati korwo wiru iria auma nayo haria ni angimithukangirie na amenine. Koguo but no muhaka korwo na two witnesses ta formality iria twaugite thiini wa wandikini. Na koguo destroy on behalf no muhaka urumirire mitaratara iyo ndagweta nigetha that destruction ikorwo iri njega. Na koguo next week tukambiriria uhoro wa kindu twitaga animus revocandi. Yes. Kana intention to revoke nigetha tuone intention ino ri iroragwo na njira iriku. Thank you. Yes. Namba wakiri namba yako ni 0727 059 050 0727 059 050. Muregete no gweta namba na ihenya tai utendaga andu makuhuri 0727 059 yes 050. Asante. Thank you very much. Utuko mwega. Thank you. Asante sana. We ithe wa gacomba ngora yongikinyite nguhe cia njaramba. Njaramba ni kieka.